Kaunti ya Kirinyaga ni imwe ya kaunti iria itongoretie harĩ ũrĩmi wa nyanya, ĩndĩ arĩmi makoretwo magĩthiĩ hathara kumana na mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra nyanya ta kĩgunyũ mũthemba wa tuta, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari ya Kirinyaga kwambĩrĩria mathomo kũrĩ arĩmi megiĩ njĩra ingĩ cia kũhũrana na mĩrimũ ĩno na kũnyihia ũhũthĩri wa ndawa. Na nĩ twĩna project ĩtagwo iSpot, na project-inĩ ĩyo rĩ yokire kũrora ũrĩa tũngĩ manage tuta absoluta ĩrĩa arĩmi mathumbũrĩtwo nĩyo mũno, na twĩna project ĩyo tũramĩka kaunti igĩrĩ, Kirinyaga na Narok. Entry itũ ya gũka gũkũ Kirinyaga tũgĩũka tũkĩona county government, tũkĩmera ũrĩa twenda gwĩka na kĩrĩa twenda gũthomithia, na tũkĩenta na first gũthomithia agricultural officers na gwĩka training of trainers tukimathomithia. After that tukibanga gukorwo na mathomo ma arĩmi, tugacokanĩrĩria arĩmi tukamathomithia the integrated pest management ya nyanya na other pests. Kũringana na gavana wa igũrũ, gĩkĩro kĩa ũrĩmi wa nyanya kaunti-inĩ ĩno nĩ kĩambatĩire kuma kũrĩ tani 46,000 mwaka-inĩ wa 2017 nginya tani 116,000 mwaka-inĩ wa 2026, arĩmi makĩamũkĩra ciringi bilioni 3.9. Waigũrũ augĩte ũrĩmi ũyũ ũgacĩrĩte kumana na makinya marĩa matacũkĩtie harĩ gũthomithia arĩmi njĩra njega cia ũrĩmi. With annual production rising significantly in recent years, the county government actively supports farmers by promoting high-yield varieties, providing capacity building, and establishing markets. These efforts have increased production of tomatoes from 46,000 tons in 2017 to 116,000 metric tons currently. This earns our farmers approximately 6.9 billion shillings annually. Agĩtongoria mathomo maya mwena wa Nyangatĩ, Minista wa ũrĩmi Ndagĩtarĩ John Gachara augĩte ũthĩri wa ndawa ũkoretwo ũgĩthũkia tĩri marĩa matũrigicĩirie hamwe na gũkorwo arĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Twĩna arĩmi ũmũthĩ, arĩmi arĩa twĩnao nĩ arĩmi a nyanya, na nĩ tũramathomithia ũrĩa mangĩkũria nyanya matekũhũthĩra ndawa iria cicokaga gũthũkia mĩĩrĩ ya andũ kana ona kũrehera mĩrimũ arĩmi enyewe, na ningĩ tũteithĩrĩria arĩmi aitũ gũkorwo magĩkũria mĩmera yao matarĩ na mathĩna maingĩ. Koguo nĩ tũrenda kũmacokeria ngatho nĩ ũguo mokire kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ tũgũtrain arĩmi 1,000 across 11 ward cia Kirinyaga County cia arĩmi a nyanya, na mũbango ũyũ to nyanya cika, nĩ ũrarora kĩrĩa mĩmera ĩngĩ ta kahũa, na oco nĩ tũrarora mũcere na nyeni. Icio nĩcio indo inya iria tũrageria kũrora to make sure that ũhũthĩri wa ndawa nĩ wathiĩ thĩ na nĩ tũraka kĩrĩa gĩtagwo organic farming. Arĩmi magĩtũgĩria mũbango ũyũ maugĩte nĩ mahotete kũingata kĩgunyũ mũthemba wa tuta na mĩrimũ ĩngĩ, makanyihia mbeca iria marahũthagĩra na ũrĩmi wao ũkagacĩra. Kũngĩhotekeka nĩ wega tũrĩme na ũrĩmi ũyũ nĩ mwega, na nĩ tũgũkorwo tũgĩteithĩrĩria nginyagia arĩa marahũthĩra nyanya, arĩa mararĩ nyanya, tondũ gũtirĩ na ndawa iratigara thĩinĩ wa residue. Koguo ũrĩmi wa organic nĩ mwega na nĩ ũrĩmi ũngĩkorwo ũgĩteithia andũ a Kenya kwa ujumla. Nĩ twathoma maũndũ maingĩ tũtoĩ, nĩ twathoma maũndũ ma tĩri, atĩ twagĩrĩirwo kwambĩrĩria na tĩri tũkĩambĩrĩria kũrĩma, na twacoka twathoma ũrĩa mũmera wambagĩrĩria, na mũmera ũcio twamenya atĩ nĩ wendaga nutrients, na nutrients icio ciĩna bata mũno na mostly more organic nĩgetha mũmera ũgakũra wĩ mwega. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.